Mihango ya gwetha utongoria thiini wa bunge cia kaunti itiganite bururi-ini ni thiete na mbere kuguciriria ndungumano gatagati ga ciama na ngwataniro itiganite cia kiuteti. Guku kiama gikienda kugairwo imwe cia iturwa cia utongoria thiini wa bunge iciria ni hamwe na gia spika na mutongoria wa ringi bunge-ini. Kaunti-ini ya Nairobi ngucanio ni yumiritie gatagati ga kiama kia Jubilee na kiama kia ODM. Kuri amwe a atongoria thiini wa kiama giki mahinyiriirie ati ni mari na wiguano thiini wa Azimio ati Jubilee nio yagiriire gutigirwo Giturwa gia Spika wa Nairobi. In the battlefield, the casualties of this election, if a book was to be written, it was because of the soldiers of Jubilee Party who gave their all yet neglected. Sisi kama chama cha Jubilee na wafuasi wa chama cha Jubilee tulifanya kazi nyingi sana kuuza hizi chama, na tulipokuuza hiki chama tukapata vyeti vyetu, lakini hiyo maneno ya zoning ikakuja na tukakubali. Kwa sasa tunasema ya kwamba kiti cha Spika wa Nairobi County mwaka wa 2022 tunasema ni Bwana Kamangu. Nyumba itu tinini ni nene no haha tukinyite Nairobi muririkanaga ni ithuĩ aingĩ na nĩ ithuĩ tũigithĩtie indo nyingĩ Nairobi. Ndamũthaitha harĩa mũrĩ ona arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ wa UDA na kũrĩa kũngĩ, tondũ nĩ kũroneka gĩtĩ gĩkĩ no mũhaka gĩũke mwena wa Jubilee na gĩgũka kwĩ mũthuri ũgwĩtwo Kamangu. Rekei tũcire cira wa Mũgĩkũyũ hakinya hamwe, tukariganĩrwo tũrĩ a ciama irĩkũ, tukariganĩrwo kĩ, tukamba kũririkana tumĩte kĩrĩma kĩrĩa na tũrĩ a Gĩkũyũ na Mũmbi. Makiaria hindi ya gĩikaro na andĩki a mohoro gĩkundi kia Nairobi ni sisi nĩ kĩendekithĩtie ũrĩa warĩ MCA wa Rwai John Kamangu guthurwo ta spika mwerũ wa bunge ya Nairobi, makiuga arĩ na ũmenyo wa gutongoria kaunti ĩno kuona anatungata ta mũnini wa spika hau kabere. We from Azimio caucus, we from the regional caucus, that is Mount Kenya, have total confidence and trust in John Kamangu being the Speaker of the city county of Nairobi. Kwa no juria mugathe witu Uhuru na jarie na deputy president witu Agare wa Karua na marie na president witu Raila Amolo Odinga metikanire ati tuheo gitiku kia na Jubilee na nie ne jude qualified to ne jude kiria giothe gikurikwaika de kita kansura miaka 10 na ndiye kansura ndari board member wa mai miaka 3 na nindukite deputy speaker. One na thengia wa kiama kia Jubilee kuhitukira mwandiki munene Jeremiah Kioni gukorwo kiamũrĩtie ũrĩa ũrarĩ mũhũranĩri Giturwa kia ubunge wa Embakasi North wa Goromogi kuhũranĩra Giturwa gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV, Giturwa Mũhũra wa Gunya.